Nitwacokereria na ngakiamba kuhoya thinjo riu rakioya thinjo no nginya githinjo ndire ndeika thiini wa studio twina muthuri murata wakwa muno ogwitwo Murugu wa Kimarine Muithe Kahuno wa bari ya Thumi ni agukoretwo etamburukia twacoka twagia thina wa mitambo hanini no ni twagithondeka na maundu mothe ni mathii na mbere wega he undu wakorwo wanjira ati kwi undu hetukiri igoti-ini ni ndiracemania na TV umuthi ona kana radio guaga atiriri taruko ingitua guciana ri na to ni ndikire mucianiri nyandikaga ri ingiandika uhoro wa macakaya thini wa ruriri rwa Gikuyu na niho ngwambiririe na riri tari umuthi ni kwahetukio biro ni kwahetukio biro thini wa igoti irari uhoro wa LGBTQ na ni uhoro uria wakuga atiriri nie nawe no thondeke ngwataniro ya mukana murume ni mahetukia haya iroka na njira huthu atiriri ati ona gukorwo ati ti ati ni etikirio ati uguo ehana ri no ukerwo atiriri andu aria mari ngwataniro cia mundu muka na mundu muka magathondeka ngwataniro kana mundu murume na mundu murume magathondeka ngwataniro ri matigiritio kwiyandikithia na makorwo metikirikite thiini wa thirikari kana thiini wa bururi riu nikio rigwa kiuga atiriri ni macakaya na tondu tukoragia uhoro wa njanu eno ri njanu eno ri umenye wa mbere thiini wa ina ruthiomi thiini wa ina kirira muthire witu na ina maundu na ndaririo maundu uria mokaga thiini wa muturire wa mundu magagukora nawe ugathii ukimacanaga uria maragukora Gikuyu ri he mundu raugiria atiriri ati gutituraga Gikuyu Gikuyu kiria gikuo tha ici ri ni GMO kana Gikuyu kiria gia kihana tari tuguga ni fake gutiri Gikuyu original uguo niguo mugi wa horo na ti mu Gikuyu ni mundu rauga ati gutiri Gikuyu magacoka magathii ho makaiga atiriri ona Gikuyu gutiri airitu na anake ri aya anini ri no na magakinya handu ho makerwo atiriri wona mwiritu mugikuwa kihituka mbere yaku ri ehumbitura mehumbaga ri tatua matathi mutue thi kinyararo ithuĩ ri nona uguo tuikaraga mugikuwa kahana tataremenya twinyararite na tukanyararwo no riu niho ngugaga atiriri tukiroka mutua ruru ri ni wega andu mambirie kumenya o kaundu kamwe kana turi thiini wa ruriri wena ciana ciaku ri muthenya wa mutua ruru ri taikara thi umonie guthioma uguo turathioma ruthiomi na tondu wahutia mutua ruru ri no nyende kumenyana no wageithio ni mundu witagwo Jimu Gatogo na ngageithika akanjira ati ena haha ena gabuku na karamu ati ethika eterire guthoma maundu maingi ena gicani na kihengere gicani na kihengere gya gucana na kanyuki wa bathi kuma kafete na kenya kugeithia na ndire ngomba kugeithia ngithii ngiona emwe ati withe ugitungati kia mwene nyaga ngai witu akumenyerere ni ngatho we wanjira uguo namba yaku irikitera 228 ana tugithiji Peter Munyiri tondu no ahuti uhoro wa mutua ruru ri muthuri afatie gwika atia na mutua ruru na family yake na ciana ciake wapere no njugia tukime ukiririkanaga ni twatwikire civilized ni twathomire ni twathomire no ru munya koreho ni atiriri mugiku ni athia yukitie maundu kuringana na uria aramona na wega wamo mugikuyu ri era gwatiriri uri uguaga gukirwa ati kwari thabatu ri muthenya wa thabatu ri muthenya wa thabatu nduri muthenya wa kiumia wari muthenya wa juma haya ona ithuĩ thabatu yitu ya mugikuyu ni weo na niyo twitaga mutua ruru riu muthi ni muthi tukiroka mutiro muthenya wa mutua ruru ri wari wa mundu ucio neta kwa stock ya kiumia kigima gwaku tondu hindi yo muri mutua ruru ri mahiu matiatwaragwo ruru marithagio o haha hakuhi kana ikono mwaka mathie ruru ri gugituika atiriri ni andu amwe maguthie ruru andu angi magukorwo mari guku muci mahana ta mari mutiro muthuri akirora maundu magwake muci muthuri na mutumia kana muthuri na atumia yake ri marore ciana ciao na muno ni muthuri akiragira gwake muthenya ucio ri
agĩkorwo mũthuri arĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno kiumia kĩu gĩtanathira-rĩ atigĩrĩre nĩ akĩrora kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Mũthuri mũthenya ũcio-rĩ atigĩrĩre nĩ ahutia ira. Agĩkorwo ndekũhutia ira-rĩ, kana andũ gake no gakorwo na maguta arurie ciana ciake. Mũthuri ũcio-rĩ ona agĩkorwo ndakuona indo icio ciothe-rĩ, kaihũri kena maĩ-rĩ nĩ kega ga kũrathima mũciĩ ona kana rũhĩa rũrĩ na njohi thĩiniĩ. Mũciĩ ũcio ũrongorerio na ũrathimwo na arathime ciana icio ciake. Haya, rĩu mũthĩ ũyũ-rĩ, hihi ti athuri aingĩ makĩrĩ na ira. Ona nĩho ngũkaga hau ha ira. Matukũ na harĩa kabere-rĩ, athuri aingĩ marakoragwo na ira mũciĩ nĩ ũndũ wa kũrathima ciana. No ti kuga atĩ ndũngĩrathima ciana ciaku atĩ tondũ ũrĩ na njohi, atĩ tondũ ũrĩ na ira, ũkĩrĩ na maĩ gwaku mũciĩ na wĩna mata. Na wĩna mata. Na no ũkorwo na ũkĩ gwaku. Na ũkĩ ũrĩa wa magua nĩ ũkoragwo ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ nĩ ũrĩ hinya mũno. Haya, rutiga wa mũruru rĩu. Tiga wa mũruru. Ũkĩ wa magua nĩ ũrĩ hinya mũno. Na nĩ magua marĩa original tondũ thikũ ici nĩ mekagĩra marigũ. Rĩu nĩ ũkũmenya harĩa ũkũgĩra ũkĩ waku, ũkũgĩra mĩatũ-inĩ yaũ, ndũgathi kũgĩra ũrĩa ũkĩ ũtarĩ wa gĩthondeko, ũtarĩ mwega, ũkorwo nĩ ũkĩ wa mũndũ ũreka thũgũrĩ na njĩra ya wamu. Ũkĩ ũmenya nĩ mĩtĩ ĩtukanĩte, na ũkĩ ũmenye ũhũngagwo nĩ njũkĩ ĩrĩa twĩtaga hũngi, na njũkĩ ĩyo-rĩ nĩ ũĩ gũthutũkania mũno, nĩ ũĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩega ya gwĩka atĩa, ya kũhũnga. Yarĩkia kũhũnga mĩtĩ o yothe-rĩ, nĩ kuga we ũthũĩte ũkĩ-rĩ na wĩnaguo mũciĩ-rĩ, ũkĩ ũcio wĩna hinya nginya waku kũrongoreria we mwene ũkorwo wĩna hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ no ũhũre thũ yaku na ũkĩ tu, no ũrathime ciana ciaku na ũkĩ tu, na no ũgĩtukanie nginya na tũmaĩ, na no ũhane ta wegitĩra nginya na ũkĩ ũrĩkũ. Ũkĩ ũcio rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio ta ũcio wa mũtua rũrũ-rĩ, ithuĩ rĩu ngĩkũgwatithia ndaĩ, na tũmaũndũ tũngĩ twaugaga tene, na niĩ nĩ ngĩgeragia na twana twakwa tũgakĩgeria gũkĩgwetaga atĩ hiti mwana arĩ ruo ta ũrĩa wakwa warĩire, na ũrĩa ũngĩ ũkiuna kũgũrũ, ũgacoka ũkĩambia kuina karwĩmbo, ndathire naya rũgũrũ ngĩkora njeri akĩrĩra, mũriũ kũrĩrio nĩkĩ. Nĩwona rĩu rwĩmbo ta rũu-rĩ nĩ rũthiĩte na nĩ rwĩmbo rwĩna ciugo cia ruo, ũraria ũhoro wa hiti. Ũkĩria ũhoro wa hiti-rĩ, ndũraria ũhoro wa hiti ĩrĩa wonaga kũrĩa, ũraria ũhoro wa hiti mũndũ, atĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ akoraga ũrĩa ũngĩ kana akamũgera ngero. We wagera na ngero-rĩ, rũciũ-rĩ ũkagerwo na kagerĩa wageranĩire, na akorwo we wekire wagerire mwana we nĩ ngero-rĩ, na njĩra ya kũmũringa kana hiyo na kũmũhe kĩndũ gĩtarĩ kĩega-rĩ, ona waku noguo geka atĩa agekwo. Marebeta ta macio kana ndaĩ ta icio-rĩ, nĩmo maũndũ marĩa ciana ithomithagio. Ta rĩu ciana citũ-rĩ, nĩ ciũĩ ithuĩ tũtiaumire kũrĩ Adamu na Hawa. Ciana cia Gĩkũyũ nĩ ciũĩ ũguo, nĩ ciũĩ ithuĩ twaumire harĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Niĩ baba nĩ Gĩkũyũ na maitũ nĩ Mũmbi. Nĩguo acio nĩ aciari aitũ a mbere. Ta ũrĩa aciari maugaga atĩrĩrĩ, mũciari witũ wa mbere nĩ Adamu na maitũ witũ nĩ Iva, aitũ nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Na Gĩkũyũ ombĩirwo nĩ Ngai kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, ombĩirwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na akĩheo ũhoti na hinya nĩguo nginya gwatha mahiũ na indo iria ciothe cirĩ thĩinĩ wa mũtitũ, ndara gĩthaka, mĩtitũ ciothe akĩheo ũhoti. Makinyĩte tĩri ũrĩa twĩtaga ira kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, akĩonio itoka ciake ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma inya. Kĩrĩnyaga kĩrĩ Mbirũ kĩa Njahĩ na kĩa Nyandarũa, no tũkĩaragia ũhoro wa Karĩmatura, na ingĩ nĩ ũgũthiĩ ũkaigua ũhoro wa Kĩrĩihoro, Kĩrĩihĩ cia Nũgũ, Mũnyũ wa Mbũri. Icio itoka-rĩ, Gĩkũyũ erirwo atĩrĩrĩ, ũgũikara gatagatĩ wa irĩma icio, nĩ kũndũ kũrĩ na ithima nyingĩ na irĩti nduru, gũtiagaga njũĩ na gũtiagaga irio.
no igwa ni arongorerio uguo agicoka akiorwo atiriri uthie haria gukuiga haria uri ikaraga handu ugukora miti mingi ya mikuyu na ni gukora tunyoni twingi twitagwo nyagathanga ucio niguo ugukorwo uri mucii waku riria gikuyu athire kuria tonionirio ni Ngai tondu athia na hinya no goti uririkane hindi yo njui ri njui iria ciari kuo ri ciari njui nene cigana rũĩ rũrĩa tugaga rwa Nile uguo niguo njui ciganaga no umenye no authia kiringagira njui iriku icio no athiaga haria atua kuringa rũĩ ri haria abatara kuringa rũĩ ri Ngai akaringa kiama hakagia kindu gitagwo rumathi rumathi ni ndiraceria njui imwe igathage iria giaga ti mundu wakite no ni handu kugera iguru mahiga mahagikanie na ruo rũĩ rũrĩ thi ona ni gukora ni thi nyumu iguru no na guku thi kwina ki kwina rũĩ Ngai athi yake muigagirira kiria thaga ti thagama rumathi nginya gikinya kuria mukure wa nyagathanga akinya mukure wa nyagathanga kindu kia mbere kiria ekirwo ni Ngai ni kuringirwo kiama gia kuonio mutumia waku akiririo guo tondu umenye ithuiri uria gituonirio ni maithe maitu ri tutiragwo athe twathire tugikumba kumbwo na ndoro aca ni Ngai akauga ni kugie mundu ukagia ucio gikuyu kamwana kanini gakwajia kurutwo maundu ni Ngai haya gikuyu rugamite uguo mukuru wa nyagathanga iria miti ya mukuyu ucio mutumia auga kugie mutumia nake ucio niwe mutumia waku na oho ri mutumia ni ajia kwita mutumia uria mumbi ona gukorwo mutumia etirwo mumbi agia kana ka mbere ni undu wa umbi ucio ni undu wa kumba kana karia nake mutumia ri ni akoretwo agita gikuyu tondu amonire gikuyu-ini muti-ini wa mukuyu no amoneire akimwita mugikuyu akimwita gikuyu nake gikuyu ri atuciara ri ithuĩ twetanio nake tũrĩ a Gĩkũyũ tondũ twĩtanĩtio na baba witũ Gĩkũyũ koguo rĩtwa Gĩkũyũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũreĩta Gĩkũyũ nĩ rĩtwa rĩa hinya mũno ũreĩtania narĩo tondũ nĩ tondũ ũngĩĩta ũhoro ũngĩĩtania na rĩtwa rĩa ithe wa ithe wa ithe wa ithe wa guka wanyu tondũ ndĩĩtanie na gathĩgĩrĩro kana tondũ gwitũ rĩ nĩ Kagũ Githaiga Hinga Waweru Gathĩgĩrĩro Mwenda riu acio ri acio nio patriarch acio riu nio kiria nio ene ni bari nio ene bari nio matemire iriti umenye taru hindi Gĩkũyũ oka arehwo kuria mukuru wa Nyagathanga ri ni thaka na iriti nduru miti minene mere makiriti na kundu kwina matombo ya manene na ithima kundu kugutiare kurime ni mundu gutiare kuhuti ni tugiwa virgin nut na nicio ciathie muthungu agiuka 19 na mbere ya 1900 ri ni akora ithaka itari cia huti uguo na to ni akora gutire na andu aingi ri na gutire mundu rari mari auga guku gutire na mwene na niho wagi akarugano kariri ithu taumire Kongo we ucio reta wamweta gathĩgĩrĩri gathĩgĩrĩro taru kiari horo wa gathĩgĩrĩro na ninjari horo wa thũmĩ ri niwe watemire irĩti ri thũmĩ toro ni guka ri niki kiratuma we ndoĩ Kongo no mundu mweru uria mweru matu oka guka ni gati kwina Kongo ati ni kutumire Kongo no ni wara wa riri angikorwo we wi mugeni guku ri na ni ndi mugeni ni twatungana ri ni kwau ni gwakwa nawe ni gwaku riu ni uria wena hinya riu ni atiri ndurume igirire hamwe ri ni hekanaga rurua riu koguo riu ni uria wena hinya eki atia aki uria ungirurua na muthungu ni etikitie atiriri ungikorwo wena hinya ri ndurabatara gutinda ugituria maru na niguo makorire tugikara na ndorofu uririkane ndorofu ciaturanagia na Gĩkũyũ na ng'undu ici nyingi ta guku Karura Kiambu guku ndorofu ona itiathire tene muno tondu ndorofu ni acihagirira Mũgĩkũyũ wa mbere matiarĩmaga tondu meragwo mariaga njogu niguo meragwo ni ukabi maikara gĩthaka-inĩ mariaga ũkĩ na matunda ma gĩthaka na kaingĩ makoragwo marĩ athi riu ri Mũgĩkũyũ angiendire ng'undu ri athi akaria na mũndũrũfu nake mũndũrũfu ri
agakimwira makirekanira mburi ni mburi 30 ni mburi 50 ukunengera mundu ruhu akahanyuka hari ari humira ri hau no haguthi kuhandwo gitoka ucio niguo mugunda wa Mugikuyu agacoka uria wa heana ngundu yake mundu ruhu ri agaciarwo na mburi nigetha uria wa heana agaciarwo na mburi ucio wa heana nira heo mburi ri agaciarwo na mburi nigetha aciarwo undu atiriri ni hagia mwihitwa makehita na rurimi ruria rwa mburi na hindo ni marite githuri kia mburi iria na makaria mahuri mayo ayoka agakihita maita mugwanja tondu ukihita na mugwanja iringaine na marima mugwanja maria mari thiini wa mundu wanjiririe marima mugwanja na datara ngiona ni mari mugwanja makoo mari mugwanja maria mekio ngoini ni mahuthu kuga no maya mangi ni muberethi wa na thutha no yo ngwana guku mbere wa ukirathima wona wanikia kuhita uguo ri mundu uria nduri hindi ugakara ukamuruga uge ati uria ti muru wa maitu tondu ni mwagera kwihitwa wehitaga ukiugaga itagutua ta muru wa maitu kana itagutua ta muru wakwa ingirorio ni mburi ino ikuire yuma ya kuhinywa kana yuma ya kungeo mburi ni ya kuhinywo Mugikuyu araturite ahihinyite mburi ndu wa nongorio turatigire kuhinya mburi orori muthungu oka akiambiriria kuganga uguo mureka gutiagirire makirehe rugano rwa kurianiria nyamu na thakame yayo na ithuĩ tarianagiria nyamu na thakame ni undu wake ithuĩ tutigagirira nyamu mbere ya umithecete na kahiu ni nguo no tu hindi ciothe twikaga uguo ni tuga kuri igongona ria kurathira tondu he kindu urenda kurathima ugatheca thakame ria ikarathuka igaitika nigetha ihane ni kuratha uraratha mawega ma kaundu karia urenda gwika atia koguo tikuga ati he mugiro wa gutheca mburi tondu ona no wega ningi ndugakimige ningi kirio muoyo no mundu uria uri wathi muno wa kuihinya mburi nega kuga ri mburi amihinya uguo no guteteaga gitaranio kiayo koguo hiona iko hine uikia maguru ri tikuga ati muoyo koguo Mugikuyu ni ari kaundu kariku na njira nguhi gwenda kuga atiriri turacaka ya tondu riri ithuĩ gukorwo turakorwo ni maundu na ngũria atiriri ni andu aigana mangirara matari toro ni undu wa menyamaro ria Gikuyu-ini no anganie nawe kwĩcia turi atare ni andu atare ni marikuo endi ruriri ni undu wa maundu maria marikuo ati watho ukuhitukia ati mwanake waku angigathenyete na mwanake yongi ndukamuconirie na karaugi ati ni arahitia watho ukimwitikiritie unaona angikorwo ni akorwo ndoe ruthiomi ri oi kwaria na oi guthioma ruthiomi rwa nyakeru ri rwanyu ndoe ri tondu tutikimarutite ri ndukamuruma tondu mwana waku ni muthungu niguo tiga hindi hitu kumaheria tumakure thiini wa uthungu uria ri ithuĩ ni twakuritwo thiini wa Ugikuyu tutire Ugikuyu handu ndero gaba tucuria hau kihanya-ini ni tugucoka tamba tuikiria hanini na tugikagiria he mundu namba yake rikite na 612 akanjira Chris Kamoyo Soweto village cokera Ithumba ati njokere hau ha Ithumba ni hamukenia muno ni gucokera oro riu mundu kinake akanjira ati togino na murugo geithikai Kimani kuma Kanunga Kiambu na ni ngatho muno na ni tugucoka na tugicoka kuria kiria gwenda guka tucokie na ni ndakena muno ni kuona Joseph Kaguthi ni murata wakwa muno ndona agigwita ni murata wakwa muno katama tuikirie gatha tumugeithie ni turacoka thutha kinya gatari coho tugicoka niguo kagwitamburukia uhoro wigie Ithumba tondu gutwikaga Gikuyu-ini tene Ithumba itiari murimu wa ngoro Ithumba ni itonga mitang'ing'a itanga itingo itayaya thung'ung'u mithendu ona kana mithende itura tondu no athenduke kindu na ngia eguneke na ngwiraga nyonete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure nginya rugiri ni nyonete na ukienda kunjarira namba yakwa ya thimu kana kunjuria kiuria undu ucio ni muhuthu muno ukuya karamu na karatathi unjirie ni kihengeri na ki njugire ni gicani na kihengere gicani na kihengere ni 0777 145 161 0777 145 161 nio namba yakwa kiumbe ndumira kiuria kugerera WhatsApp ndumira kiuria kugerera SMS na ngikuriria muthuri twina kithiini wa studio turacoka
thutha kahinda gatarĩ coho.